Ibrahim Rotich, muthuri wa Agnes Tirop, uria niwe mwikuirwo munene njuragano-ini ya muteng'eri uyu, akinyitio igoti-ini ria Iten mbere ya mucirithania Charles Kutwa. Kuona mwikuirwo uyu ndangithomerwo thitango nginya uthuthuria wa mwiri ukinyanirio, igoti niritikiritie hingirwo thero thikũ ingĩ 20 ceceni-ini ya borithi ya Eldoret Central. Ihinda-inĩ rĩrĩ noguo mwĩkũĩrwo abatie gũtwarwo gũthuthuria wagĩrĩru wa meciria make thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Eldoret. Tirop akorirwo oragĩtwo gwake mũciĩ mwena wa Iten, na kũringana na andũ a nyũmba yake agathikwo mũthenya wa Jumamothi twerekeire itũra-inĩ rĩa Kipnyamisa kaunti-inĩ ya Nandi. Bado nahuzunika, bado naomba serikali wasaidie haki itendeke kwa msichana yangu, na sitaki nione hao watu ahudhurie mazishi ya mtoto yangu. Igoti-inĩ rĩa Webuye nakuo atumia eri arĩa nĩ ekũĩrwo wa ũici wa mwana na itanya rĩa kũmwendia nĩ mathitangĩtwo. Judith Ingahitu na Florence Msimbi hamwe na angĩ matauma mbere ya igoti kũratuĩka kũrĩ tarĩki 9 mweri wa 9 nĩ marĩire njama ya kũiya mwana wa mũthenya ũmwe thibitarĩ-inĩ wa Vihiga. Nyinyi kwa pamoja mlichukua mtoto initials zake nimewasomea ni kwamba ni IBW, mtoto wa siku moja kutoka kwa mamake. Ihoya rĩa kũmarekia na mbũndi rĩtinaiguo, igoti rĩgĩathana maikare rũmando njera-inĩ ya Bungoma. Ekũĩrwo aya manyitirwo Jumaa hĩtũku, ũmwe mwena wa Kakamega na ũngĩ taũni-inĩ ya Vihiga thutha wa borithi gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ kũgerera namba ya kũhũra riboti ya ũici wa ciana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.